nĩ mũciĩ tũgĩnotana. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Mirosine, muero yo adoro cine, ni tagotea. Cosa mi tengo guave muega e cura di mone mondoria e ora gira haribe. Coro ya kwai, come ria sopone hinya e mokorumbo yare moyo. Coro ya kwai, diga kuina maina moka, mokorumbo yare moyo. Sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro koro nei nyai sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro etiga kuina mai sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro aye amuna sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la Ningengana na duare maraga ya kurwana nie mahore bara marukorere ni mwana ngeko materegere ye baba omo muriye kayongoro yakugusokagirie ngatho ikungano inekiando aku bogongoro yakorera umererie mwana yale nabe Sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro do koro nei nyai sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro etiga kuina mai sangala la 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 eh sangala la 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 eh koro aye amuna we sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la Ni muduri awada vedaragira kuri mwene hinya goro ya kwa yokere ore no nywe tondu nigutie koraya sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la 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 eh goro sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la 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 eh goro goro ndei nyai sangala la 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 eh sangala la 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 eh goro etiga kuina mai sangala la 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 eh sangala la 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 eh goro aye amuna we sangala la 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 eh sangala la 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 eh sangala la Nadhani mambo kagatandari Udina matinoge Goro ya kwa itiga kunoga umereria Imokori gitiare moyo Sangala la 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 eh Sangala la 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 eh Sangala la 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 eh Goro Sangala la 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 eh Sangala la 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 eh Sangala la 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 eh Goro Goro nei nyai Sangala la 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 eh Sangala la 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 eh Goro
Etiga kuina mai sangala la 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 sangala la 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 aye amana bai sangala la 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 sangala la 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 sangala la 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 sangala la the later mohe kone bista good afternoon oko ne koinara ne moshie watugina tana wake igwa morurumo cio wake igwa mohikito cio Ngai ukamenya ni ithaa thaka muno makiri ithaa ria gukorwo tukihori ugutikwa inoro uti wa masaria Mothere man solo natugwo wika nigukorwo nyitirire gite kia mundu witagwo Jomo Anyathira ndu wa maundu 1 2 3 muthenya wa umuthi gukorwo agikatabarira thaka muno makiria atabarira sangala ya rustulia la tsolle atere ndo Facebook neke muri igio gwo kaidra thread gai ngida igura na ndo igio gwo igura de na thata kidro fota kidro hari gwo okanya bataritie darutia 7 aye amana bai sangala thread kidogo sangala Omothe ni muthenya kamuna makiria muthenya wa Thursday uratuka tukirehe a youth tofauti mundu akoro ari na maundu 1 2 3 tukikorwo tukidiscuss nake muthenya wa omothe alafu leo niko na Julio mtu mwingine hapo mwacheche sana na togwa wika ni turakorwo tukikiuriria we ya nyamweno kana gutwara na kwa bururu materegereire ugweretwo kwa bururu Ngai atuwe Ngai akugucokagirie ngatho ikungano inde andu aku na no turakorwo tukiuria uko kadi kama wewe ni Gen Z lazima ukue uko na kadi na by the way tutire na itheru no nginya uthi urore kana wewe registered uko registered enda uchukue kadi uko kadi lazima tupeleke watu nyumbani kwani ni kesho utigocoka guikara na ndo mara ikara muikanganagia ciugo uko ni muranyita uko kadi kama hauko kadi wewe usituongeleshe by the way si best yetu uria murata waku ona wamukinyira na kuu matura ine kana kuria town ine kana ona mwende muhurukite mugikena ukamuria uko kadi mugathie ginya kuria online kurora kana best yaku ena kadi ya guikia kura tutirenda wana ogone nduri kadi ne ginya bara rita riri wake gutie mundu atekumioya Kade mugani wa muthenya wa umuthi ni thaa 4:20 karibu tena sana thini wa tabarira muthenya wa umuthi yako ihori ajitagwo Joy wa Masharia and good afternoon ore wothe ukirira hubwira waku we fiti nie de fiti maundu mothe me fiti inorore fiti show cito cia muthenya wa umuthi ciagitira cire fiti akuma kiroko thini wa tabarira muthenya wa umuthi iria kunyitwo ni mundu gwitwo etago wa Fosto nditoru ni redisa kidogo mena wakalu wa Fosto F aurege toru no saba twacoka tuigira thini wa tabarira yako ndugu gwitwo hagaria twacoka tukathiririka twacoka tunyitanirie uguo wega nginya thini wa tabarira mundu gwitwo muturi wa muiro na riu thini wa tabarira yako ihoria muthenya wa Thursday itagwo Joy wa Masharia tera kurehe mugeni wa muthenya wa umuthi good afternoon webundi wakire wapaitari kwa gikuha radio akiugare na kumiongerera machanero kuihuria agiye nayo akimithogotha kirihingurania mwico na abange giikarite onayo ndiũĩkana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩa 14 ũguo noguo ndaiguire hoya rĩndio tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndio kĩaga hinya wee wathogotheire rĩndio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi rĩndio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi wathogerie mithi ndirenda kuona enyitaga cici ekaingeria nginya mithi wathogerie mithi ndirenda kuona dalili
saingongoro nĩ hinya gĩko kĩu nĩ kĩratũma yoherwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ngaimagini Samina Chege nĩo mokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩma aiguire gwakwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na bundi ũcio nĩacerete gwake na redio yake nathogothirwo na tarimbo. Alright. Ndagora nĩngũkĩra nĩngũkũrehera mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na wega ngwĩre atĩ leo ni siku ile na kuambianga lazima tuzungumze na youth na before that no wega ngwĩre atĩ Citizen Duka nĩrakũrehera indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhokeka na ũrenderio gwa thogora mũbacĩrĩre wa mũhuko waku ũrabatara gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kũgerera WhatsApp number yao ya 0710 487 487 urehero ginya hari uri Citizen Duka tugaga ni your home of discount rege namba ya thimũ nĩ 0710 487 487 ko yoria Kitangwa Joy wa Mashere and of course nika na mgeni wangu ama nekirage simairo Dada simairo Osimairo kumaira wiki gukona Okana no Goigua mitambo-inĩ no ndingiuga nĩ nguonaga Ngai weta makama ĩmwe maingĩ Ngai kuma rĩu ingĩria u no gũcimairo ni nginya tarĩa Joy arĩ wa Masaria aigua rĩa rĩrumaga nĩguo ũgũtie ai kwero atia dada wile muthikiriria wetagwo atia we mwenyewe ndio ajue tunazungumza na nani na kuma kwa of course na yes ukaruta kau uguo nitagwo Julius Wambura no rĩtwa rĩa mtandaoni nĩ Julio Supercharge. Ti Julio ni Mexican Julio Julio it's Julio hey ni H na niĩ maitho nĩ makiregire kuona no ndĩna wendi no tige kuga ta kaundu fane mahulio Ngai ĩtũ ĩkathia na nĩ makĩhorire na professionally de wakili aiya na niĩ ndĩ advocate wa disability rights na andũ makĩnjũĩ ngĩhambata ngari ngĩhambata ukihutia ngari ukauga nĩ ngari ĩrĩkũ so I'm a blind car reviewer and a daredevil yeah and a daredevil yes nice one and a lover of life thank you by the way yes that one I know and a blind visionary God yes okay yes rĩu uga nĩ maregire na ningĩ KPLC ngwĩciria ndiyo mita yakwa nĩkĩ mamĩkĩire magĩkĩmĩhoreria transformer-inĩ rĩu twĩ hau ũguo mahoririe nĩ nyonaga no me andũ matinda mũndũ ũyũ nĩonaga nĩ gũtũthima nĩ nyonaga no kĩrĩa nyonaga rĩ nĩ nduma Ngai Julio Ngai mahoririe mahoretie maita merĩ matiga ithako Ngai ithako koro serious mana interview no rĩa mbere mahoretie rĩ ndĩna mĩaka 201 okay what happened mathiaga makĩhoraga gradually because of being young ndiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ ngĩũkĩra ngĩrigwo nĩkĩ kwĩna nduma ũguo ngĩciria nĩ thaa 10 hau ngĩcoka gũkoma no ngĩũkĩra rĩngĩ rĩ ngĩona no nduma bado makiambia gũcoka hĩndĩ ĩyo ndatwarĩtwo cukuru ya blind Thĩka okorwo nĩ ũmĩũĩ yes nĩmĩũĩ wega mũno makiambia gũcoka ngĩkorwo severely low vision rĩu ngĩkorwo ũguo nginya 2018 wait 2018 or 2019 just before COVID KPLC magĩka kabasha magĩthimĩra harĩa gĩkĩngĩ-inĩ rĩa kerĩ ndikĩoĩ thire ndĩna oigana atĩa ngĩmarĩhe macokie kwenda kwaria kana kamenũke pwa no ende kwaria na KPLC kidogo tuonane card tũtingĩkĩona naye no nĩtũkwenda twĩke ndĩmanyite macati koguo nĩkuga wĩ mwana mũnini nĩwonaga wega piũ before 10 years ndona gũkĩra kĩrĩa
Hogo. Bio. Akionaga we nginya ngona kona-inĩ. Ĩni. Wow. Rĩu tareke ngũrie kĩũria kĩnene kana kĩũria kĩhũthũ kana kĩũria tricky. Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie? What happened? Ndĩna mũrimũ very rare, a genetic condition ĩtagwo retinitis pigmentosa. Rĩu ũaffectaga rĩrĩ thutha wa maitho. Rĩu andũ makĩnyona makiuga atĩ ũndũ hana gĩtumumu rĩ nĩ tondũ maitho makwa nja ona no nyendie by the way ũngĩona thoko handũ rĩ wiring nĩyo ĩna thĩna. Wiring kama uri gutiga itheru. Wiring no kidogo. No wiring angĩkorwo ena kĩrĩa motherboard ya thutha rĩ no umendie maya nĩ arute plug and play. Token ni hostari. Rĩu au athia kĩrĩhaga mbere nĩngũmũtinĩria bei. Koguo nĩ kuga na ndagĩtarĩ hihi for example nĩ ugaga kwĩna mwĩhoko kana matiũĩ tondũ it's very rare and erratic. Koguo na makĩora rita rĩa kerĩ rĩ ndagĩtarĩ matiamenyaga behavior ya ũrĩa magũkorwo. Okay. Tondũ the rare the normal strain ya retinitis pigmentosa mũndũ agĩrĩirwo kũra maitho kahora. By the time you're getting to 50 nĩguo ũkorwo rĩu ũkĩũra biũ. No nona yakwa nayo yathire opposite. Rĩu matiũĩ no thaa ici tũkĩaria ũguo DNA yakwa ĩ South Africa marageria kũmĩ gene edit marute that particular gene nĩgetha ndĩgathi down my generations because it's genetic. Okay. Yeah. Haya na ũgũthoma hana ũguo kana ũrogi wa kana nĩkĩ kana ni after gũthoma kana gũthoma ndathomire school for the blind primary high school o kũu and then university gĩthi University of Nairobi na hau nĩho ndambirie gũtũmĩra computer ĩna gatumia keho karagia nyekeo kakoro karia hau karĩa gatũmaga hote gũkũhũrĩra atekauga atĩa andũ moga nĩ gĩcaina no ithuĩ nĩ tũiguithanagia tigĩcaina it's a long term relationship ithuĩ twĩna kaũndũ nĩ tũiguithanagia ena connection kidogo ona thaa ingĩ nĩ ndĩkeraga call Joy wa Macharia akahũrĩra hau no gakiuga Joy wa Makaria CH gakĩoya tarĩ K Makaria andũ marauga atĩ ũyũ nĩ gwĩtua ũyũ nĩ mauge biũ korwo nĩ gwĩtua rĩ ndigũciga he mũndũ ũngĩenda gũkorwo na wathe wa mwĩrĩ. I know. Tondũ ũngĩrora limitations iria ngoragwo ndĩ nacio one thing ũkuona Joy tondũ we no ũkĩone I'll never put my disability as a limitation in any way. Koguo na ma challenges marĩa ndahĩtũkĩra rĩ ndikwambia kwĩra andũ no menya tondũ ndĩ gĩtumumu ndingĩhota gwĩka ABCD. I have valued my independence. Noguo nĩguo ndakorirwo very outgoing na maũndũ marĩa mothe ndĩreka. But nĩ njĩraga andũ ndoke ku expect atĩ ngũkorwo hana mũndũ ũrĩa ũĩ atonaga itũra rĩanyu. Okay. Na ngũrĩ nĩ Ivasa nĩ magũkenerera mũno. We nĩ morarĩaga kũu nginya thauti ĩrora thauti ngũrĩ nĩ hĩndĩ ĩracoka nĩ wangena biũ bote yakũhĩngĩca kidogo marĩ matiarĩ maĩ ũcio nĩ ũĩ ndio kĩneo ũkunde bote agĩkwĩra atĩ nĩ maĩ arabu anjĩra atĩ nyongerere ngũigua nĩ maĩ we no akundire nĩ wongereire rĩngĩ rĩu ndakĩnjigĩire gakombe haha na anjĩra nĩ maĩ ma Naivasha angĩkorwo maĩ macamaga ũguo ma no wende gũtũrwo manyuaga we nĩ ũnyuaga mau niĩ nĩ sana thauti ũraigua tarĩ ya kũhoera macio maĩ ma Naivasha rĩ macio matũrĩtie Nairobi kidogo baada ya kazi basi tũtigũgetha nĩ kũria tũgũetha bote tũhũrĩre bote ũguo nĩ ngoretwo cicomoraga na bote itũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ watura nĩ gwitũ nĩ Ndeia kĩo mũrahotana na bote yani we wa Ndeia ndĩ wa Ndeia Ndeia ng'ombe Ndeia ng'ombe na Ndeia nĩ rauma Macerebu nginya ũrĩa etagwo atĩa kwĩna andũ ega kũu ona Khalif Cairo no wa Ndeia. Oh my goodness ona mũndũ
ona gaitu gagikateta ugikaro na wambui mundu itago bote jogu mundu itago no ngikai uyu inete na ni to ne ona kufaithe to wako ndai kufaina wako kidogo kufaia sawa faino anyambariria icio nyambariria icio no mena tukimuteta murahuthira mai mamwe tikoraihu mai mamwe nyambari no haurwo kufaire kufaida ngenyo mai macio makiria no nga mai kidogo na ni thia kwariria ma youths marageria gakemera ona maitho marehe hitilafu maisha wagire gukorwo wina vision na vision ni internal kuria mucie ni mucie na andu angi kana no wewe wika dina sister daishike 13 years old ko wewe no first born ni first born that first born for the very long time niguo muthuri ekaine mututwana ihenya ngai no riure sizoka mathe akiamba kuriganirwo na ni areke mwana ni ndo akairitu ngiro akairitu na mundu we tire ohoro ko kidogo we munini na usoundaga ta last born we oya mundu urite maisha maya maritu guo mariko ena ka last born ko muthaki witu notini ko ni second last ni third yes second last okay nini ke tondu mako mahana the no meni dikemonaga maigua mahana thiĩ ima kũrĩa mũgũthi ũigua mahana atĩa nĩ mũhahe mũingĩ kĩherehere we atigĩtie hanini ũguo ũkorwo wĩ last born tiguo no hanini tu by the way ati last born marĩ kĩherehere no nĩ ũrauga hurio tinie nĩ wauga niĩ ĩni we niĩ ona ndaria last born ati marĩ kĩherehere next kau kangĩ nĩ ndiarĩtie ũhoro wa kũmenya ngari wa wambia rĩ ndawambia officially 2020 hĩndĩ ya covid no knowledge ya ngari ndakorwo ndĩnayo kahinda we nendete ngari mũno koguo ndiagĩte idea ya kuonia andũ atĩ no review ngĩhutia ngari yokire rĩu hĩndĩ ya covid to hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ twekaga no gĩtwekaga gũikara nyũmba ta ngirobu ta burinji kana barubu ũkambia gwĩciria nĩkĩ ingĩka ũrĩa ũkĩona we no ũhutahutagie ngari ya mbere kũhutia ya mbere ndingĩririkana exactly no ya mbere kũigĩrĩra my YouTube channel was a Toyota GT86 ĩyo nĩyo ndĩna memory njega nayo na ngĩmena ndingĩmĩmenya ndũngĩmenya nĩ taga sport car nĩ gakari kanini wendete makari manene kana manene niĩ ndamĩona nĩ ndĩgũtigana marumia thĩ nĩ tondũ ndirĩ na mwĩrĩ kidogo nĩ ndamĩrire ndũrĩ mwĩrĩ ona kĩmwana itũ kaweri soko aca nĩ biũ wendete ngari nĩ biũ wendete nene kana nini no meona super car nene atĩrĩrĩ we Lamborghini nĩ wonaga ĩ nene we na Ferrari ngũmũikia nja ngũmũikia nja atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩega nĩ ndereba nĩwe skills rĩu we korwo nĩ kũrio korwo nĩ kũrio ũyũ ũngĩ ngiuga kwenda nona kaĩ ndĩna mwĩrĩ ni koguo na nĩ wakĩona rĩu twĩ hamwe akĩrĩ ũndũ ingĩkũhuria wehurio ndauga hurio hurio ahurie nawe nĩ atia ngai Naivasha ndĩronaga wacihutia ũguo ũkauga nĩ Fielder wacihutia ũguo ũkauga let me ask you something harĩ na ũndũ maybe kana wendaga kuonania a disability is not inability kana nĩ atĩ ũgunĩkĩte naguo sana gukorwo in that line ya kuhutia ngari na kĩ it's also a brand gukorwo no work na andũ mena makari na kĩ dealerships manufacturers so kumonia skill set tondũ ona makirehe new models ni makoragwo makirehe consultants
kumonia uria kiria body shapes na design igokorwo okay koguo ingikorwo ndina connect cia gokorwo ati either no demenderie ngari kana ona dealerships a Kenya ngoro no demand advertise ngari ndigikorwo gaterefai no mugienda no ngoro nderefa ku by the Ngeni yago trust no twage gukinya no kai utwaithia ni go twarithia wanore okuria tugathie eto na my cousin twari na TX agika mahitia no me riu ngiragwo ukamwena uyu hanini thie mwena ucio agika mahitia kioya thimu tuiguire mabebe-ini tokomirie na urenda kujera laini ta ithano na urenda kujera nie ugue riu ugikorwo hau akire maitho makwa tutiraria uguo rugano riu tutiuma rukinya tugucokereria muthikiriria mwende Namamuru tage mahetia
maisha makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda kanitha cie nyingi na ciothe itũire ihũranaga ũhunjia na mataro make atandũra hĩtĩria mũndũ norĩa ũrĩkorwo nawe mwega ndũgathikĩrĩria mataro gĩthome na mahĩtia maku angĩkorwo maisha makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Felista wa Njoroge ũrĩa Wusta amere atĩrĩrĩ ndikwenda mataro ma mũndũ niĩ Macharia witũ no ũrarangĩra Kawigue kana mithambo otigarĩtie ndagĩka 16 ikorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ our dear brother Hildy tutigacoka mwĩta Julio no mũngĩenda no mũnjĩte to inyuĩ mũrakenda tarĩria andũ arĩa magwĩtaga Julio matongoretio nĩ Njoĩ wa Macharia ũmena wĩtagwo Julio no Julio ngũcia Mbote njĩtaga atĩa baithe Mbote nĩacenjirie Mbote gwĩtaga atĩa njĩtaga Julio rĩa mbere ona niĩ ngĩgwĩtaga gũkuma tene hĩndĩ ya COVID ona ndamũhĩrĩra ndamenya nginya andũ makĩnjĩra atĩ ndũkĩandĩke rĩtwa rĩu rĩna H kĩambĩrĩria kĩmera rĩu rĩ nĩ brand yakwa kana nĩ yanyu aya ĩka mũthuri rĩtwa rĩrĩa ũru Ngai nĩ ndĩrahũrire Mbote ndĩamwate ta njĩkĩre namba ya Julio no menya ndetaga ũguo nĩguo yakũrire ndamwĩra ikia thiĩ kũrĩa nĩ ngũmũgũrĩra 2 for the road nĩagĩrĩire ageretie at least ni anadirikana angĩkorwo nĩ ũra correct andũ rĩu imagine aranjĩrire kwa njendu kageria ũmenye ta Julio gũikĩrie no ũmenye ti Julio nĩ Julio andũ a Ndia marehete thĩna mũno thake rwĩmbo rwa Ndia nĩ ngũthaka kamwĩra umĩrĩte ha mĩtambo-inĩ andũ maroria kana wĩna mũndũ aya nĩkĩ mauma makinye hau ĩni aya andũ ena mũndũ na matiranyona mũndũ eho aya wĩna ka sweetheart keho love is blind Joy na ũgũkũ anyuritĩra nĩ blind kabisa nice one congratulations thank you wale wale megwendaga Julio kidogo mũndũ ũcio na mũndũ wake mũtikagerie kũmũgia kĩongo no marie nake maiguithanie maikie kura ndio gũcinda kũngĩthia atĩa karĩ kĩ tondũ nĩ kĩ ai tũtimakagio Tendo njĩra mafia mafia njikaga Gĩthũrai ndakorwo kwĩrũgano rwa Gĩthũrai kana igwe mũndũ rĩu araikara Gĩthũrai ũcio nĩ mũru ũtokoragia magenge wewe deep state we harĩ na youth ratũthikĩrĩria handũ ũkuĩte ngoro ũcio nĩ ruona gũtirĩ wathe naguo no ũkua ngoro ũguo ũngĩenda kũmwarĩria mwĩrĩ atĩ mwana itũ ingĩmwĩra maica maya rĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria na ya bata biũ rĩ nĩ gũkorwo ũkĩmenya mathĩna marĩa wĩ namo matigakorwo nĩmo mara define maica maku circumstances situations icio itiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩcio cirauga future yaku ĩgũkorwo ĩhana atĩa koguo nĩ kujikaza na kujiaminia na kujichocha tondũ thaa ingĩ ona
kujichocha ku ni guteithagia ndatora guteithithie eni tarugoria in the next maybe 5 to 10 years nyokoragwo na kionekia kuigura any foundation or something. Yeah, it's there, foundation, and then being an envoy of disability inclusion. Wow. As an ambassador level. Yeah. Wow. Yeah. Wow, that is very nice. Yeah. Kioneki kinene muno makiri kiu kiandike na capital letters. Eni. Ana ginya ika. Nyona haraihu no haha. Aya. Haha dionaga no no na kuria ku uguo. Na kuria uguo nyonaga. Eni. Tigeje rodoni. Wakorwo imwari ni wa mbere gukorwo kiaririria andu aria hi mena maundu 1 2 3. Yeah. Thino wa thirikari na thino wa kana ona thi othe maybe yeah mathukuru ni turi ni uthiangaga na ni ukorwo motivational speaker. Yes. Hii andu mundu agigwetha no nginya atinde text kuria mwena wa kiria wa TikTok by the way tagwate Julio Supercharge. No aria magitumira Julio ni sawa na Julio ne J silent ndege to H matiga githi wandika HU gutire Supercharge rau magori Supercharge reu ne kire kuro de Supercharge aya ginya ni wathukia ni ndo wa makadi eni de barabaro kidogo kidogo ne fio andwenda olimu ndienda olimu kari gani to ni ndo wake no ngurore uru musiari ri wina mwana hihi wina wathe wa ringi kwaga kuona wega kana undu wothe ringi ni kuria si makoma makuite ngoro makaitha ciana ciao na kumahingira ngenda kumera atia ingimera enda mwana wathe ndwagirwo gukorwo ugituma ukorwo we ashamed of your own child. Sure. Na upbringing ya mwana ni koragwo determinant na wendo uria urahe mwana kugwa angikura akimenyaga nie ona ciari akwa matinyendete na kiri ni wa mu damage in one way or another. Yeah. Ni okorwo aciari family itu na my mom matingianyitireire ri ndingire haha tondu wendo wabagia mucie na gukorwo ni urarorwo wega mucie ni kumanisha ona ugithi gukunja either guthoma gwetha mawira na ki na kwambia muturire ni gukorwo ina kireo peace na freedom na support kuma kwa family. Wow. Ku family support ikrogo it's very critical. Tondu no korwo ni ura support uja na andu ni andu othe no angikorwo acoka mucie marona wathe waku ri ndungithi na mbere na uo aciari mende ciana ciao ma support macithomithie githomo he mundu wina wathe ni kia bata ni gukorwo ni ndathire na ngikalo ni andeithirie muno tondu riu ndingikoretwo haria ndi thaici ke maisha na muturire angorwo ndiathomire tondu gukorwo we at par with the rest of the society no mwaka wambe uthi na ogie githomo. Wow. Yeah. Thank you. Then inyanya na dakika 51 na turacokereria nigetha twire our Supercharge. Bye bye. Turacokereria. Andu ende yoya iru. Bane magwitu ndi ya ng'ombe wakainde wa kabina gikuyu uria ng'ombe yuragia mesa guthi nana kwa supande ya moimete ndi ya ng'ombe ndi kuma gikambura aruthi gite kama nguthigiyo au mathigiyo tukinya ngoirobi turutero turia muci ikuwa waposi ngebiaga fruit ungiukandeyo kenda muhiki tukana mwirio mutware thanema airetu andeya na tiguturika endete wira gukira ikeno tukana mugurire nguo njeru umwire
Uria tindi ya guthie mugithi Mugithi wake ni umutware kwanyu Utungutha gwake ni kurima Uyuri wa Kimende Ngeidia wachikwa sase Mutio kende ya mwone muhiki Ina jarumi masuka na nyori Na mukinyire wa guciarwo naguo Ndari amenya kuongerera nguthi Na wega wake ndungi muoya thi Ndokinya wambe waria na ciari ake Warikia kwaria makuhe muhiki Matiendaga wendo ria mumbeke Muthia wa umba Ukana mugwa gikabura Ike njohia ithe ndĩitagwo thĩ Ũngĩmĩta thĩ nĩũkuga gĩtũmi Mbere ya thuri na cimbũandĩria Gũcokia rute kĩrĩa gũtuĩrwo Andũ a Ndeiya nĩ mũratũcoca yo nayo nĩ uongo na nĩ uongo ai airĩtu a Ndeiya matiendete ikeno mendete wĩra wĩra wa kĩ kũrĩma Ndeiya no kũrarĩmwo no kũria ndĩroria Ĩkarĩmwo? no kũrarĩmwo airĩtu a Ndeiya mendete atĩ matiendete mũgithi atĩ matiendete ikeno na mationgeragĩra kĩ atĩ nguthi ĩnĩ atĩ rĩu mendaga o wĩra mũkinyĩre nĩ wa gũciarwo atĩ rĩu airĩtu a Ndeiya ũngĩenda kũmaonia ikenyo atĩ ndũkamatware mũgithi mũgithi wao nĩ kũrĩma mani kũrĩma ĩnĩ nĩho ndaci yakwa ihũragwo nĩ airĩtu a Ndeiya macambĩki maitũ number 1 acio kana nĩ matigirwo na guange nĩ arĩa mokire nĩ agũka acio angĩkorwo na nĩ ũracama maĩ ma Naivasha ũkaigua me mega rĩ na me no matũme nyone Mũtigae kũnjĩra gwĩtwo tu ndonaga ngũthĩ ũguo mahingũke rĩu ndĩmuonie kaka one Nairobi ĩno ngana mbote ũrĩa igana ũngĩmakai nĩ njogu kĩabiũ nĩkĩatirwo njogu yabiũ one kubai atiga rũgano akubai ngwenda tuonane ndingĩkĩmuona no wende twarie 1 2 mũtiũine na kubai no mbote kubai mũtiũine nake aca ai atikaba tũkĩmũhũrĩra na mĩtambo-inĩ ũrĩa akĩnjĩreka nĩoĩ Julio yangiwenda kuĩ no sawa tũgũgĩka atĩa ani ngũkiuga ndimũĩ tũhũrĩre kubai tũmwĩre nĩ arageithio nĩ Julio tũkĩinũka no na nĩ ariganagĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ akwenda acenjie pendi Sorry, we cannot complete the nĩkĩ anga nĩ arareherwo cinjigũ koguo nĩ ũĩ nĩ cikoa cinjigũ rĩmwe cira kũmithio nĩ kũigua ti niĩ kĩndĩrambia rĩu gũgũ trust ningĩ nĩkĩ we wamenya na ũnitrustire nginya wahe wĩra wa ndereba we nĩ ndingĩgeria nĩkĩ ti ũmũthĩ aya ko nĩ no ndaga ndĩ mũrebi rĩ na me nĩ kwaga kuona bara rĩu niĩ ndĩrambĩria na kwaga kuona kubainũ nĩ ariganagĩrwo nĩ kwaria take itaraingĩra rĩu mana nĩguo tũkwendaga kwaria na kubai atũmũhũre na yakwa atũhũre na kĩ gatũhũre na yake tuone kana no ĩ yakwa ndakũmenye no korwo kana thirĩ waku ndamũhũre na rĩrĩ we mwa kuvaine wako ni kwaino ni kwaino asaja yario kuvai ndo ka warie ta kuvai goko ni kwaino halo Kwa pedo.
Wajara namba dirikana demo. Kubaito na rere. Bwana omothe. Kwena mundu nda gukugeithia etagwo Julio. Dai, tani angeithia. Mugeithia riu. Kubai. Yes. Nani ndakugeithia. Kai, ndia na hara nie na kohorera. We naki? Ndaigue kana bora limogima koinoro. Ndia ndathira gathikara ruo kahorerwo ni inoro thimo. Na omothe u twekira nginya feature ni ronekana radio-ini. Ni ndonekana nginya radio-ini. Bodo na ngeithia. Aterere Kubai. Mwanake wetagwo Julio the Supercharge. Ni omoi? Ne maiguaga. Murata uria wa riri. Bote Njogu arahete mai ma Naivasha. Ndamuona. Arambia kuona. Uria araheirwo mai arambia kuona. Ni wamuririkana? Aranyona. Kubai nani aratabati mayo? Ngai. Kana modosia na tabara yani raja wana gatea. Tutigecamania tuonane bara. Ngai nego ka utauti ojera ka demo iro ka demo ero. We kwanza pro box we. Sawa. Ndia gugwetha. Ngai aja the. Nigetha mwaranie nake ni atinda agikugweta muno ndamwira reke tukuhurire. Ni thangio. Nigua ndenguma mona ngina kou. Ni wakwanyu ndeia. Aya no ndeia. Ndo ni nake. Thank you darling. Thank you darling. Tukuonana. Sawa. Kana ni ukwenda kwira Julio thank you darling. Sawa darling ni yaku. Bye. Bye. Igwa ndamba kumwe mukana ari Kubai. Kubai ni kwa inoro ari Kubai. Mwana ithu tukirekeria hena andu ereta tukwenda kwitha twakena muno ndu wa gutucerera by the way that was short. Na ndakena muno. Twakena muno ndu wa gutucerera kwa inoro. We love you so much. Na of course no ginya muno na Kubai. Kubai wana mugukia muri riri. Mugutugia muno mitandaoni. Na nitukwendete muno makiria na andu eri atatungenda kugeithia. Eri atatu. Kedima geithio the. Kijumla. Na magufuate. Ki wholesale. Na mafuate. Kwa Julio Supercharge. Kabisa. We love you so much. Thank you muno mwana itu no thina wega. Thank you very much. Asante tena sana. Mundu tagwo but at least no akigwa ni mundu waku muthe ni twarikania nake. Ndaga kuhe mai macio ringi ni ngukuonia giria ngukuhe kindu kingi kiuru. We. Ukira riu kiu. We riu. Thank you muthikira mwana wa Inoro FM etagwo Julio Supercharge tumanake niguo kaida gatabe tuthikire mohoro tugithomero na Auntie Fidelis wa Ngash mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka. Inoro miaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda. Igoti rĩa Kiambu nĩrĩheanĩte mwerekera wa gwetha ũtongoria ũngĩ mwerũ wa kambuni ya mĩgũnda ya Boy Committee. O nĩ thutha wa arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho kũheo ihinda rĩa thikũ 90 gũkorwo magomithanĩtie amemba mũgũnda ũyũ na gũtabania mũcemanio wa mwaka ũrĩa mahetwo thutha wa gũgatabania ithurano. Nĩ mwerekera ũtanyĩtwo kũnina ngucanio ihinda iraya ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngucanio cia ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa kambuni ya Boy Committee Kiambu ikirie kũgĩa na kĩhonia thutha wa igoti rĩa Kiambu kũheana mwerekera wa amemba othe gwĩtwo mũcemanio na hamwe na gũtabanio kwa ithurano. 90 nigetha shareholders methurire atongoria ao tondu atongoria acio makoretwo kuo ni moneka makoretwo kuo na njira itari ya kihoto tondu ona twageria gukinyira migunda no irendagio ona kwina onda ya igoti kurugame gutigathie na mbere migunda no irendagio kinyo no muthi migunda no makoretwo makimiendia
Kuringana na mucirithania wa igoti nene ria Kiambu Dora Chepkwony ahete amemba aria marathitangite cira wigie urugamiriri wa mugunda uyu igoti-ini ihinda ria gukorwo mathuranite na kugie na utongoria mweru. The agenda of the Senate annual general meeting shall include at minimum 1. Confirmation of the members entitled to participate in vote. 2. Election of the officials and directors of the court defendant in accordance with the law and governance articles of association. 3. Consideration of companies' governance records. And 4. Such other lawful business as may properly be transacted at an annual general meeting. Matongoretio nĩ Peter Gĩthiomi amemba aya mahandĩte cira igoti-inĩ thutha wa kũgĩa na ngucanio cia ũgai wa mũgũnda ũyũ na ũtonga ũngĩ wa kambuni ĩno, na kũrĩa gũkoretwo na thigithigi nyingĩ ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Twahotanĩrwo nĩ Ngai tondũ ti ithuĩ, nĩ Ngai watũhotanĩra. Atũhotanĩra ona kũrĩa tũgũthiĩ gũthurana nĩ Ngai ti ithuĩ, Ngai witũ atũhotanĩra. Mĩra haki rĩtirarũmĩrĩra atĩ maũndũ moru, haki kĩhoto tũtũratũrĩraga maithori na twĩ gũkũ. Rĩu maitho mothe marũthĩrĩirie mogarũrũku marĩa megwĩkĩka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ igoti, na hihi kana nĩ gũkũgĩa na ihũmũka rĩa amemba na ene shares arĩa matũire metereire kwĩgwatĩra kĩrĩa mathithinĩire. Tũgĩe na mĩcemanio nĩgetha tũgĩe na atongoria arĩa mekũhota gũtongoria gĩkundi kĩu kĩa Moi Committee, nĩgetha arĩa maimirwo kĩhoto kĩao, nĩgetha kĩhoto kĩao kĩoneke, na kĩhoto nĩ tĩri kũrĩa ciana citũ ingĩgaka matukũ ma thutha. Ndirarĩ na hope atĩ nĩ ngawona, no ũmũthĩ nĩndakena mũno tondũ kũinũka ndĩna gĩkeno, nĩndera Ngai nĩ wega, nĩtũkũhoya nginya tũrĩrĩma Moi Committee, nginya tũhande mboco ta icio handagwo kuo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma igoti-inĩ inene rĩa Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Minister wa maundu ma nanja bũrũri Musalia Mudavadi akinyĩrĩirie kuga bũrũri wa Kenya nĩ ũiguanĩire na bũrũri wa Russia gũtiga gũtũma a Kenya makĩria mbara-inĩ bũrũri-inĩ ũcio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Mudavadi augĩte marakinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa mararĩ na gĩikaro na mũru nawe. Nĩathiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ metheme gwĩtwara nja bũrũri hatarĩ na ngwatanĩro cia bũrũri wa Kenya na bũrũri ũrĩa marathiĩ. Serikali ya Urusi imekubali kwamba sasa haitachukua tena Wakenya kwa njia ambayo haijulikani na kuwaweka kwa hali ya hatari kwa vita kule Urusi. Na kwa ndege ambayo nilikuja nayo, Mheshimiwa Rais, tumekuja na Mkenya mmoja ambaye ametoka katika hiyo frontline. Na huyo kijana ni kijana wa Narok, anaitwa Kelvin Ledama kutoka Kilgoris. Na ombi langu kupitia kwako Rais ni kwamba Wakenya wachunge kabisa wasiingie kwa hali ya hatari, na ndio kwa sababu mradi kama huu ni wa maana sana, kwa sababu utachangia ajira hapa. Amukira mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩra wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Kakamusa. Kocha munene wa muthako wa hockey thukuru-inĩ wa St Anthony niwe Kevin Lugalia augĩte megũkorwo magĩthaka ngucanio ciothe cia mathako ma thukuru tarĩ final. Lugalia augĩte mathukuru mothe marĩa makinyĩte ngathĩ-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mathukuru marĩ na ũhoti wa kũhotana ngoga ya mwaka ũyũ, na ũguo he bata gũthaka ngucanio ciothe na mayũ mothe nĩgetha mahote kũhotana rĩngĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia hockey. These are lessons we pick as we go on, and I think one of the greatest lessons is that every match is unique, every match is different, and the approach must always be different. That is the biggest lesson we learned. So, and that is how we intend to approach the nationals, that every other match you play will
be different. Even playing against the same team twice, those are two different matches. They are unique and they require different approaches. St. Anthony maigĩtwo ngurubu-inĩ ĩmwe na Ringa Boys, Hospital Hill na St. Charles Lwanga, na thengia yao kuoneka tarĩo ngũthi cia hockey. Kocha Lugalia augĩte gũtirĩ timu mekũnyarara. One against SSK in their regions, so single to each other than the other pool. Actually, I'm in a they're calling it the pool of death. My team is lined up against Hospital Hill, against Ringa from Nyanza, against St. Charles Lwanga from Coastal. It's a very competitive pool, but like they always say, to be a champion, you must beat the best, and you must actually beat everyone to be the champion. Na muthaki Christian Eriksen wa kirafu kia Manchester United augite kwina hotekeku munene akorwo agithamira kirafu-ini kingi kwambiriria kimera giukite. Muthaki uyu wa bururi wa Denmark ndakoretwo agithaka ngucanio nyingi na kirafu kia Manchester United, na riu arona kaba gwetha kirafu kingi kuria ekuona mweke wa guthaka maita maingi. Eriksen aingirire kirafu-ini kia Manchester United mwaka-ini wa 2022 na athakite maita 99 gukwa gifunga bao 7. Na muthia goalkeeper wa kirafu kia Barcelona Wojciech Szczesny aya kugĩa na ũiguano mwerũ na kirafu kia Barcelona. Szczesny akoretwo athie ritaya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera gĩkĩ, no Barcelona ĩkĩmwamũra na kũmũhe kandarathi ya mwaka ũmwe kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciao thutha wa kipa wao Andre ter Stegen kũgĩa na nguraro ya ihinda iraya. Szczesny kuma ambĩrĩria gũthakĩra Barcelona matirĩ mahotwo rita ona rĩmwe, na agent wake augĩte kirafu kia Barcelona nĩ gĩkenu na marorete kwerũhia kandarathi. Asante. Ugo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Kwa miaka 70 Kenya Seed Company ikoretwo ri muruna wa hakuhe wa murimi hindi ya mahanda hari kurehe mbegu cia gikiro na hitukie ni ataramu. We murimi wikara kure gukuraga macani tukureheire hybrid 6213, 6210 na 628, na kukure gukuraga kahua tukureheire H513, 517 kana DH04, na kukure guikurukire ruta Murang'a, Kiambu na Machakos gura DH04 na DH02 ugie na magetha maigi. Ningĩ hũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm ukihũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Bomarod kana H628 nĩguo ũgĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Muremi wa mboco, mĩciri na ndengũ, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Bentagrand Top ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrĩmĩra mboco, mĩciri na ndengũ. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩa mililita 50 harĩ lita 20 cia maĩ, ĩkahotithia mĩmera ĩyo gũkũra na gũciara ĩtagũthĩnio nĩ ria. Cerera Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wenderio dawa ya Bentagrand Top. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro, mũciĩ wa Tuginotana.
waku wa ngoro ucio wendete gukira indo ciothe ukoigaga kaba gukua ume thino chichi ni wahetirie no gutiri undu Kaikomi na mugwanja Dawaku wali mwaki ye Gigutua mutumia wako wa mbuli Chichi ya menya tendale na mutino Ukiriganirwo atiwi mukavene chichi yethugumira wendo cio gitu nduragwa muno niwe warigiai nikuheko mapati ya ngoro yaku Kiambĩrĩria kũnyua njohi warigiai wanyua bangi ũgakindĩra na mũgũka chichi kaiwe agiye bata nĩkĩ kuma wanjia kũnyua bangi warigiai karinga yothe wonaga tarĩ yaku Isagi umekagirira skini taiti Na miniskati na njulio namba ikatheri Chichi manewe imithirie gĩtĩo Athuri magwĩtaga wanja kĩhĩ Atumia magwĩtaga mũkawaiĩ Imwana cikonanagia cukue Ciĩkwĩraga wahiũria ndũkũgũithia Chichi waigua guagatheka ta katuni Mani uindi mundu muhima Nokehanda wego kajeta kihi Na uiwega ndithe wa mwana waku Chichi mbere ya indo ciothe tiga bangi Round 2 etagwo Kim wa Regina kama tena sana rubaro etagwo chichi Good afternoon Oko ni kwa Inoro FM idhaa ya kere na idhaa ya mwisho reta barre yako yuri jitagwo Joy wa Macharia idhaa thaka muno makiria Ria gukorwo ngiguthakira nyimbo ndukanetie cia gatene na cia before kana cia thaa ici tuzirigia kindu gitagwo mix ere ngetho kiigue wega wira waku hana atia kugu ri kuraura ngai oete kura cha Dainoke apa batera ikai koroka ini ho hauri nuka shwa mwana nuka shwa nuka ai go he na kindu nyendete ni wa Macharia ni nyimbo cia Gikuyu ne njigua cirĩ thaka muno makiri na ngacienda muno makiri na ngaigua ngiambambo ara no akimenya muthenya wa Thursday muthenya wa gwikenera wa maitu watu wa Facebook wala wanashare na kuja tu rudi ndio ni wachangamkia mani aje tushare go share live
onekeru nikiraga oria tongana utakiro oria githeti wangari kana ni maitho ndiraira oria githeti wangari tarore oria hunyukite aria metaga wangari guoko iguru wangari oria tore ndogo nake nĩnyonanga kũmũikia tuke mũtumia wakwa ende nĩ ũndũ wa mũhahi ende nĩ ũndũ wa mũhahi arĩa mataiganagĩra ndatuĩte mũrayure kana rĩare niĩ ngaikia wangari njũĩ nĩ wa igego rĩakwa githĩ mũndũ nĩ acenjagia ngarĩke umbarwa mbũri githĩ mwĩra wa ngoro nĩ werirwo ndũkinyaga kĩokania akiri ciakwa na thutha ngonaga ũrĩa twendanĩte tũtacai na mũgate ndionaga harĩ ũndũ gĩũka tũrĩ ithuerĩ tũtigane ndionaga harĩ ũndũ gĩũka tũtigane nwanga gĩkuũ Kuihuria Joy wa Masharia Kuihuria wangari nyona nyendete tugia nyendete ona kanua ngoro yari he mũndũngĩ ithe arĩ wa .com akiri ciarĩ koinange ithe arĩ wa .com kandigarĩ thita Gĩkũyũ kiugaga mũhiki mwegaya geragĩra thome wangĩa ũciathire ndĩroreire indo ciothe iria ihenagia ikoragwo ciĩ thahabu mũtĩ mũraihu wĩragwo ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni ciana Gĩkũyũ ti mũrũ wa Reco Kuihuria Joy wa Masharia animagia kwire ngoro ndakaire ngai wakwa akĩnjokeria mahoya nĩkũmakanie ndamaka nono ũrĩa rĩgwanire ndamũnyui wa cang'aa kana iria cia kumikumi remethio onawe tiga kũmakaĩ katũmaheage ũhoro tũthomithie mbeũ njĩthĩ ndũkanamene mũndũ ũngĩa atĩ tondũ ndarĩ kĩndũ ũcio no atanahĩrwa tuke gĩtonga gĩa itũra Estadu Doris Kirinyaga Road iko namna gani? Jacinda Jerry na kuona tena sana. Shabiki sana wa Kuihuria timu Kuihuria John Geshoki wa Mastona kuona tena sana. Jacinda Jerry na kuona tena sana. Tokana mene mudukia ate tondo ndari kindo Rosio no atanahĩrwa tuke gĩtonga gĩa itũra Rosio no atanahĩrwa tuke gĩtonga gĩa itũra Mashabiki mothe ma Kuihuria asante Maina na kuona tena sana. Salimia mimi yangu akiwa Sharagita. Mimi yangu ni nani? Kama yako. Na kuona tena sana Esther Mundu nitako Jacinda Jerry Lavisha na kuona tena sana. Urajiro na mama Sheria hata mimi niko kwa mtambo tena sana nitambue Lavish Gathoni. Wakige wagetaoni ede mwanga biodile nao. Kuihuria. Ucio nĩ Wangari amutigire roreire. Wangari nĩ mbarĩ ya mũhahe nĩ arĩa mataiguanagĩra ate Wamuthoni ndeithia na thimo yaku ndagĩka igĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ ndito iria wĩra hakiri-inĩ cia araganire ihinya namba ĩmwe ithatũ mũgwanja ithatũ ikũmi na uge hello waigua nĩ nyina ũrĩa thimũ ihenya waigua nĩ gacĩ thiũnengere
Asheri jira tu ni ogokarosio, tukionane. Nigakora kuigeira kendo kega, kiria wendete, onawe ukene. Jira wokane ukaingia kiriko, kiria twaretie, twerorie. Jira wokane ukaingia kiriko, kiria twaretie, goroe horere. Kwande ando haseke Niwendo waku Yondo no mweni hotaga weka Kana wesiria Itakuonete Kumatuirega ine ndio nagatoro Negoko misi Nehoto nyingi Korono one ole andera deneka No ningone Na mwendo auke Jira tu ni ogokarosio, tukionane. Nigakora kuigeira kendo kega, kiria wendete, onawe ukene. Jira wokane ukaingia kiriko, kiria twaretie, twerorie. Jira wokane ukaingia kiriko, kiria twaretie, goroe horere. Kago iguatea nekende na mudi urajeta jeta thikaroti nekiro wakora njira ngerere kamakis Tire maito mojari gaceri maita meri Joria kenjira vangiti jega kana gakwa nigogothokia Kimwira maito ndigucetie kendo Niwendo moingi wagaceri Kindu giothe kiega hakirona Okiagereire witwo gaceri Gaceri jira tu ni ogokarosio tukionane Nigakora ngoigeira kendo kega Kiria wendete Onawe ukene Jira wokane ukaingia kiriko Kiria twaretie Twerorie Jira wokane ukaingia kiriko Kiria twaretie Goroe horere Hey, watu wangu Mashida yalinisonga Madeni yakanishinda Nikidhani natafuta suluhisho Karibu nijipate kwa muhadhara Wachani niwaambie story Okay Nilipiga simu kwa rafiki yangu Peter Anipe pesa kama anaweza pata Pale ambassador akaniambia atapita Nimsubiri atakuja akipata Nikisubiri gari mzuri kapita Likasonga kando halafu likasimama Mama tajiri naye akalishuka Akaja kwangu kama anacheka cheka Nikidhani ni shabiki wangu mimi nikacheka cheka Akaniambia Sasa Jimmy Gate Mimi ni sweet mama Na nimekutafuta sana Ili ukuje uimbe ule wimbo wako wa wakati wa kubarikiwa kwa event yangu Would you have some time tuende kwa ofisi yangu tuongee? Yeah, sure. I can even give you some down payment. Great! Dada hora thimo wina rwimbo ruu One ruo turaina umuthe Are we together? Rwimbo ruu ni ruo turaina umuthenya wa umuthe nigetha njigue kana ni orowe kana no ururirikane Wacha mimi nijaribu Hey! Tunachukua simu zako ndio tuzungumuze na wewe na uraina kifungo kiu kia mbere sawa sawa uraino twambiririe Hey! Watu wangu Mashida yalinisonga Madeni yakanishinda Nikidhani
ninatafuta suluhisho, karibu nizipate kwa muhadhara. Wachani niwaambie story. Okay. Iwa. Nilipiga simu kwa rafiki yangu Peter, anipe pesa kama anaweza pata. Pale ambassador akaniambia atapita, nimsubiri atakuja akipata. Nikisubiri gari nzuri kapita, likasonga kando halafu likasimama. Mama naye akalishuka, akaja kwangu kama anacheka cheka, nikidhani ni shabiki wangu, mimi nikacheka cheka. Akaniambia sasa jibige, Mimi ni Sweet Mama na nimekutafuta sana ili ukuje uimbe ule wimbo wako wa wakati wa kubarikiwa kwa event yangu. Would you have some time twende kwa ofisi yangu tuongee? I can even give you some down payment. Woo, guy! Na Mungu amejibu maombi yangu. Siku sita nikaingia kwa Prado yake. Simu mbili tatu, ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara. Good afternoon, how are you doing? Joy wa Mashari, how are you doing? Good, mami. Ni aje? Popoa. Aya, wita wathia? Jiko Recho. Recho ituo? Recho taina tuigue, moini. Joy, mami yakendeka ini omote ma. Imana ni wahura thima nitukwendaga wine rutugwika atia mama? Niko nataka unipigia after the show, niko na kitu tuongee. Okay, sawa. Nitumie namba yako kwa SMS. Niguo? Sawa. Okay, nice one here. Ama hamuku hata mumezaliwa nyinyi? Ama mnashangaa hii ni nani, mnafikiria ati ni Gatutura? Alikuwa anaitwa Jimmy Gate. Niwe wale akaihida rewe mwega. Yaya ajamo. Ni hoyo mwana ito. Ndio na hapo tulikumaliza mada kwa Jeff. Bas, tasabithi andu akwa Jeff na rwimbo ru. Sekoje tekeria nyina korasi ya leo. Yoge ina haga fere tageria haga fere rware mawingire korasi. Ai, oi. Keina tu ina haria we mwana ito. Igane gai nike patwa na muhadhara. Igane gai nike patwa na muhadhara. Wewe hata utapatwa tu sasa. Utapatwa tu, hatuwezi kusaidia. Ati tuachunge. Owe mwega, good afternoon, how are you doing? I'm very fine, Joy wa Mashari. Yes, my sweetheart. Yeah. Namagoterie. Sweetie mama kaja karibu yangu, nikasonga kando, akaja tena nami nikasimama, nikaomba Mungu wa Yusufu asikubali nipatwe na muhadhara. Akasema nikamwambia nafabesha shikane na doria kerero, nikaruka kwa mlango nikajipata nje. Aizi no uruge wone tabia rwekora avaturaga ni leo nyumba muhadhara ni uke thutha ni ngudiru naguo kwa thimu ya muico. Tuachunge kina morini atumia arĩa maikangitie miaka ta morini uguo kidogo. We mwega? Hello, Joy. Ojiano wa kigogo imiteto nyere. Bas, tohigira chapter ya dadi. Karibu sana duba wa kumara unara kadera uigithia. Uigithia? Iganega idikepatwo na muhadhara. Uria wanyitirwo. Iganega idikepatwo na muhadhara. Uwachuke. Kipitabi. Oi boy. Yaya kakara no wakigogo nyere maiko. Wajohi. Johi no anyitirwo ni muhadhara. Tindo kiuga tiga ni Ngai ni twi no anyitirwo ni muhadhara kidogo. Ngocokereria twambe tuthikiririe mohoro ma kindu gitagwo sports na mugo.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro Mũciĩ wa Tuginotana, mũthenya wa Jumaa. Nĩ tuva wa mathako. Alright, bamba mwana mitezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. President wa kĩama gĩa CAF Patrice Motsepe oigĩte no nginya ta CAF matie itua rĩa bodi ya gũcokia macira riko kĩama-inĩ gĩkĩ. Oro ũndũ ũmwe na itua rĩrĩa igoti rĩrĩa bũrũri wa Senegal ũgũtwara cira ũcio rĩgatua. Motsepe akiuga oro bũrũri ũrĩ na kĩhoto gĩa kũmatha ũma wĩgiĩ oro ũndũ oro wothe gũkũ Afrika. The CAF disciplinary board took one decision. The CAF appeals board took a totally different position, and I'm told that that Senegal is going to appeal, which is very important. Every one of the 54 nations in Africa have a right to pursue their appeals and their advance interests, not only at the highest level in Africa, in CAF, but also the highest body, which is the CAS, and we will adhere and respect the decision that's taken at the highest level. Nĩ thutha wa bodi ya gũcokia macira riko ya CAF gũtunyũkithia Senegal gĩkombe kĩa ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia AFCON mwaka wa 2025 na kũnengereria timu ya Morocco ũhotani ũcio makĩmenengera bao ithatũ kwa gĩbũgũ ngucanio ya final ĩrĩa yathakirwo ngucanio cia AFCON igĩtirihwo mwaka ũyũ tũrĩ. Na nyavara wa timu ya Kabras Sugar ya muthako wa gonya Carlos Katwa aroiga no nginya mebange weru ona thegi wa ukorwo mari mbere thini wa ligi ya Kenya Cup. Kabras na rema mahotse gikombe giki maita mana kirumaniririo akimera giki kiri na morito makio matiganite. And also we were going to have a lot of stagnations, meaning guys think everything is going to be easy, and so our target as a technical team and the leadership groups were to just take it every game as it comes, and we also changed quite a lot, and even in our playing style we moved away from quite a lot of physicality. We tried to spread, use a little bit of flair. Coach uyu akiuga athaki aingĩ thĩinĩ wa squad yake nĩ hingo makinyĩire ikĩro ciao cia igũrũ makĩria ũthaki-inĩ wao kĩmera tũrĩ. Remember, we've just done 3 and 4 in a row, but it was in a different phases of our phase group in terms of our players, the time at the club and the age group. So this season was a season where we knew this is an ultimate time where our players are at their peak of their age, and we knew it's going to be difficult, you know, and at the same time we knew that the players will be running really on low in terms of energy. Timu cia Kabras Sugar, KCB, Menengai Oilers na Nordscript rumeterire draw ya ikerekaria semi-finals thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia mũthako wa gonya ligi-inĩ ya Kenya Cup. Na mũbira no thaki wa volleyball ũkoretwo wĩgucĩtie mwena wa airetu makĩria kaunti-inĩ ya Embu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Rĩu mũthaki Peter Wehuro akiuga gũkoretwo na mathĩna ta wagi wa iharo na neti oro ũndũ ũmwe na mĩbira gũteithĩrĩria gũthakwo kwa mũthako ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Peter aranĩirie na Wilson Mugo
hatuwezi sema kwamba Embu County haina volleyball players ladies wasichana wa. Lakini changamoto ya kwanza ni kama kijana imekuwa vigumu kumprovidea those items zenye anafaa kutumia uwanjani, msichana hawezi toka kama tumeshindwa kukuza boy child. Ya kwanza kwa wasichana wa volleyball. Mara mingi tuko na volleyball. Sisi tuko na volleyball girls. Kama Siakago we have some ladies who can play volleyball very well. Lakini kama imefika ni kuchanga, mununue mpira ndio akuje. So akikuja leo apate mpira atacheza. Kesho akikuja apate hakuna mpira atajipatia shughuli nyingine ya kufanya nini? Ya kufanya. So changamoto ni wasichana wako, lakini hizo training equipments zenye wanafaa kuletewa kama mpira, neti na uniform ndio inakuwa changamoto ya kuencourage msichana afanye nini? Aingie kwa uwanja. Ja wa bũrũri mũgwĩmi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa Bayern Munich Harry Kane aroiga matiratigĩra kĩrabu kĩa Real Madrid arĩa maigĩtwo na ikereka-inĩ rĩa quarter finals thĩinĩ wa ligi ya UEFA Champions mweri-inĩ ũkĩte. Kane ũrĩa ũtahũthĩkire mũrumo-inĩ wa mbere macemanĩtie na Atalanta arabungire bao 2 hwaĩ na gũteithia Bayern kũingĩra quarters na ũingĩ wa bao igĩkinya 10-2. Rĩu abungĩte bao 50 rungu rwa ngucanio 36 iria thakĩte thĩinĩ wa ligi ya Champions League. Kĩmera gĩkĩ onete neti maita 47 ngucanio-inĩ 39 iria thakĩte ligi-inĩ itiganĩte. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuirũ gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Wanjĩra kana Emma na ndĩ mũikari wa taũni ya Nanyuki na niĩ ndĩ shabiki mũnene wa timu ya Polisi FC na ndĩmendete nĩ ũrĩa mĩthako yao ĩkoragwo ya gũtungata thigari kaingĩ na ĩgatuonia atĩ thigari nĩ andũ a kawaida na nginya no tũthake nao mĩbira na onao makagĩa na kanya ga interact na ithuĩ magakorwo makĩmenya atĩ nĩ tũmendete na tũtikoragwo tũmetigĩrĩte mũno nao magatiga nyingĩ gũtuona ta ithuĩ tũrĩehia mũno tugakorwo tũgĩthaka nao na nĩkĩo nyendete timu ĩyo. Timu ya kĩmabũrũri ĩrĩa niĩ supportaga Manchester United, one and only, that on the table. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ona ciarĩkia kwenda wega thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 20. Anti witũ twendete mũno makĩria Anti Fidelis Wang'ang'a nĩagũka na mohoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Mudavadi kuga gũtiria Kenya angĩ megũtũmwo mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Ikundi cia kĩndini gũthiĩ na mbere na gũkũmithia mĩario ya irumi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga atongoria. Igoti kũheana mwerekera ũrongoreirie kũnina ndũgamano cia ihinda iraya mũgũnda-inĩ wa Voi Kamĩtĩ mwena wa Kiambu. Ona cihanda wega thaa 10 rĩtigarĩtie 20 minutes only. Anti Fidelis Wang'ang'a nĩegũkũrehera mohoro macio na athiĩ na mbere na gũkũrehera kana na kũrehere mangĩ maingĩ marĩa aragĩthiĩ na mbere na gũkũhara. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gĩceceni gĩa kĩwonjoria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩakwo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu gĩkirie kũrĩkĩrĩra gĩgĩtarĩrwo gũkorwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene gĩa kĩwonjoria kaunti-inĩ ĩyo. Gĩceceni kĩu na kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa Sagana gĩtarĩrĩirwo gũtema itemi nene harĩ wagĩrithia wa magetha, kũgacĩrithia mũtaratara wa wagĩrithia wa ngirigaca oro hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. Kũringana na gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa Igũrũ atarĩirie gĩceceni kĩu gĩgũteithĩrĩria harĩ gũtura mĩeke 100,000 ya mawĩra na marĩa nĩ ma 1 kwa 1 hamwe na mawĩra mangĩ matarĩ ma 1 kwa 1 10,000 kũrĩ andũ ethĩ oro ũndũ ũmwe na atumia. Wale ambao wanakuza nyanya kwa sababu hizo nyanya ndio zitakuwa zinatengenezwa tomato paste. Wale ambao wanakuza kahawa kwa sababu kahawa ndio itakuwa inafanya processing. How indirect will
be not less than 100,000 Kirinyaga. Hamwe na moguni mangĩ materereirwo gũkorwo thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ nĩ motungata ma kũhehia magetha hamwe na gũkorwo arĩ mũtaratara wa ũtambia wa magetha macio kũrĩ iganda ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho kĩganda kĩu nĩ gĩkũgucĩrĩria aigithia oro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria wa arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Calvert Njerũ nĩ minista wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ tũravoya tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na nĩ tũretĩkia atĩ ona project ĩno yathira kũringa ũrĩa ngavana akoretwo akiuga gũkũ nĩ kũrĩgĩa na andũ marĩũkaga kũruta mawĩra gũkũ direct jobs. Ngorono ya wonjoria. Athondeki a irio cia mahiũ nĩ macakaĩte nĩ kuongerereka kwa irio citakinyanĩirie ikĩro na iria cikoretwo cigĩkinyĩra arĩmi matũũra-inĩ na thogora wa thĩ. Kũringana na Wambui wa Mbũrũ kuma kambuni-inĩ ĩmwe ya gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte arĩmi aingĩ matihotaga gũkũrana irio iria njega oro ũndũ ũmwe na iria cia ngungo. Rĩu akĩendekithia thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkungĩria arĩmi wara. Wambui augĩte arĩmi aingĩ makoretwo magĩtara hathara rĩrĩa menderio irio cia ngungo amu ng'ombe ciao irutaga iria itweku orona kana ngũkũ ciao ikaremwo nĩ kũrekia matumbĩ maingĩ ta ũrĩa ciagĩrĩire. Most of the time nĩ tũthiaga tũgakora farmers na kũu matũũra-inĩ and most of the cases maigaga irio iria rĩngĩ marenderio rĩ citirĩ na gĩkĩro kĩu kĩagĩrĩire. Farmers maigaga matiĩkagĩra maĩ iria-inĩ but most of the cases marehe merwo iria rĩna maĩ rĩ ti atĩ nĩ ekĩrĩte maĩ irio-inĩ but ĩgakorwo atĩ oete akahũthĩra irio iria citarĩ na quality njega iria rĩkahũtha. Ngorono ya wonjoria. Gĩcunjĩ kĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ macakaĩte gũcerithĩrio kwa bataraitha ya mahanda na ĩrĩa nĩ ya thogora wa thĩ. Maugĩte makoretwo magĩcokithio rĩrĩa rĩothe mekinya makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret, makiuga rĩu maya gũcererwo kũrika mĩgũnda-inĩ. Ĩndĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bodi ya irio nyũmũ NCPB rũhonge rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo nĩwe Gilbert Rotich, nĩ athingatĩte arĩmi kwaga gũkorwo marĩ na hahũ amu kũrĩ na mĩtaratara mĩigithie ya gũtigĩrĩra kũrĩ na bataraitha ya kũigana. Ukienda Siro wanasema ngoja next week na ifiki, tunashindwa tutafanya namna gani sasa, na mashamba iko tayari ya kupandwa. Kama wanajua wakulima wanapenda aina ya fertilizer, kwa nini wasilete hiyo kwa wingi? Kwa nini walete fertilizer yenye wakulima wanachukua na shingo upande? Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Chwa moto kubwa Lucio MK kaivendaga atia mĩaka yothe mũnyendi ĩrĩa ngũthaithaga otaka na karokenge ria mothe mangoro yaku ngaikia nawe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa akerire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendwa ngĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Kĩandege Junior na katauti no ihutirio kaivendaga atia na nĩngũtwarĩte gwitũ okona ciari yakwa na mami witũ agakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciaria kuma Kanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya akerire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma aũgirie mwendwa ngĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Gavana ũrĩ Ngong'u geithĩria kĩng'ori mũno wanyina na maina wa Deep Waters kaivendaga atia na nĩ ũkĩendirie ũcuke nĩtũthiĩte nawe thibitarĩ tũgathimwo na ningĩ nĩ ũĩ kũna atĩ niĩ ndĩmwandĩke koguo ndingĩremwo nĩ kũrera mwana ngĩũka
Akerire ngoro kata utita ya ngari Otame utetie motoka ndongeruruma Paugirie mwendo angeana mundu muroge Kayota ngeigua tho utio ngoro ugeikure Esigethio rimwe toikarani Oi moto kwa Kaivendaga atia no kio ende mondo Ingekirĩrĩria mageria ũita Jesu Ndĩrĩa kũndiga wenda ũnginyĩte kingi Iwĩraga ndaragatea kũngĩgakĩga Mataranio Ngai Akerire ngoro kata utita ya ngari Ũtamĩhutĩtie motoka ndũngĩruruma Augirie mwendo angĩana mũndũ mũroge Ikayota ngĩigua tho utio ngoro ũgeikũ Etagwo Mkaithiro na nitwetie rwĩmbo rũrũ na hinya mũno makĩria na kairĩtu getagwo Doris Kendi Doris mwana wako ya Kirinyaga Road mwana goja mvua si uende nyumbani na unajua huko K Road Kirinyaga Road mvua inabeba vitu Adarode mugaithie muno makire nikaenda kada itagwo Kimani all the way from Australia ananiambia tuned tena sana thank you so much Kimani urajira gugaithiria ciaria kunyina wa Shiro na ithe wa Shiro menya mbare good afternoon mwagaithio ni kada yanyu etagwo Kimani kore mwena wa Australia Miakuire da kwa merike dai Nataigana koruta mami Najara nikia kehera maie Nakekioka nyodo sieri Woi mami Maito waiderae Nejoe gosiara kuna gairigo kiko Nanokio daimana dole Gociara kuna gairigo ngingo na nokionda Edikwenda kuinuka itako hutiire rwimbo rwi ha Musa Mwanjeri arekire maundu 123 ona ndagika igiri uguo nigetha ngicokereria njuke ngwire kwa heri ya kuona kidogo tu tusikie
kidogo tu na maithori ona ngikorwo murata unyona gokaira ngoro kwanyurio gatiga gukando na kadio iki ona njika cieko njoru ta mundu toyungio kajira desapa na nikimaya murara ya kurianeria ni makeruro manyumbudia no kajire one koko nyokerere thakame ndungithoma ugaga ni munyaka gutihandite maigoya ni wagetaire tipe pamwe ndowe ni kunyarara natamerithitie ndari ndaigaga kigina thi nasimere kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya ni ngakima ni ngakuhe munduri mere munduri ungikaga ndia ngakuhe makururo getokaga mesie maingi gigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nä kå rä a iretu kä rä a gä kenagia ngå kå tikio gä kenagia rwä gä ona å ngä gathiä mairä ria å menyage ndä o thutha ona ngä kå rå mä rä ra mandå atigå kä ga nä wendo waiyå rire mahä ndä-inä makwa kinyo kä ndigithia atä gå tirä å ngä mwega kå rä we nä kä o njä kaga matharaå na ningä tuondu tagwo Mose Mwanjeri nyimbo ciake acokete gucituratura kidogo maundu magakorwo magirite wega muno makira ndi mukenu muthenya wa umothe ari muthenya wa 19 mweri wa 3 mwaka wa 2026 ero ukorwo ikaranitie nani kumerera cihadire wega thaa inyanya naona team show hata wao wamefika huko arakemenya ni maundu maingi maragithie kuria online hena andu nyonire guo makiuga kidogo ni ma acceptite gukorwo makiguithania gukorwo magikoparent nuona magikoparent koguo na musane mundu agacomoka uguo agetoria ungi gacune akiuga ni amuteithirie agagukorwo hindi ndakwiyuraga akamuhothithiria na akiriu akauga nake murata wake ucio ungi ndanakorwo weho ni undu wa kinanga na kina nake ungi akeyumiria nona akauga nie na muthuri wakwa kana ithe wa ciana ciakwa tutikiranitie guko parent nake ithe wa ciana ciake akaumira akauga ni jitikire mundu madweri tuchanai taibika mliona Samir na Gilo wakisikizana mwonire kikia gikioja okay ni twiroragire twirutei tutige kuorotaga tutige tiguchangiagira tutaruta ici taru ya Samir etagwo Samir captain ndona ndo magithi kuma kiugaga nasikia ku delete comment yangu tuliconokaga muno kidogo tulitiga ho gatagati-ini unake murato ungi nake akeyuria akauga ona ng'ania ni tuta twache eno ndainoka rucio ni Friday itaga wa macario ndagutigana rwakwa roho ya jamba penda sana I love you wana cia ndwega thaa 10 cia hwaini anti fitale swanganga ni agoka ni ndwa mohoro na njira daya wangenia onjerete ate nĩ maririkanaga ciana ngwĩra tikĩronda kana cigo cia managu oigire atĩ ndũngĩkora we mũnini gwĩtwo ndandiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩiri
Ngerendweke karagita te hunyokere gecagi mucirerie waku wangianga yake ugarurania yakinyenda kunyenda rora ciana no irakura tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Nondo kere njamba gukomaneta korogota wethikereria wega gituo kamatangari atiogeithie ciana ciaku menye kuria ithomagira uria wagutarete haria ukumea niguo uthe ngerendweke karagita te hunyokere gecagi mucirerie waku wangianga yake ugarurania yakinyenda kunyenda rora ciana no irakura tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Andro Mohea Mheshimiwa Dheka Wandwekeire murigo kindamani atamuramba giterera ndekia kothi niguo uthukirie maica wakite wiceketie wituage ngamburie rinda ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondu ũrĩ ũyũ ngerendweke karagita te hunyokere gĩcagi mũcirĩrie waku wangianga yake ũgarũrania komeno yakinyenda kunyenda rora ciana no irakura tarore itenderete ni kuigua wega ni nyina Tonia geithĩria mũthuri wa mũtumia waku wĩrĩ twaciena kĩnegio cinyagĩtie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 atwĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya hihi gũgũkwatha ngerendweke karagita te hunyokere gĩcagi mũcirĩrie waku wangianga yake ũgarũrania yakinyenda kunyenda rora ciana no irakura tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo iracina mũhu Inoro FM Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ Mudavadi kuga gutire a Kenya angĩ megũtũmwo mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia ikundi cia kĩndini gũthiĩ na mbere na gũkũmithia mĩario ya irumi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga tongoria na igoti kũheana mwerekera ũrongoreirie kũnina ndũgomano cia ihinda iraya mũgũnda-inĩ wa Moi Kamĩtĩ Kiambu. I am very proud today that in the last 3 years we have consolidated and stabilized our economy. Serikali ya Urusi imekubali kwamba sasa haitachukua tena Wakenya kwa njia ambayo haijulikani na kuwaweka kwa hali ya hatari kwa vita kule Urusi. Toria IBC metikire kuibanga miharĩria ma tene nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ tũrorete gĩa 2027 ũhoro wĩgiĩ gũthomithia aikia kura makĩria mũno mbeũ njĩthĩ harĩ bata wa kuoya kura na bata wa gũikia kura nĩ ũrĩkũ. Twahotanĩrwo nĩ Ngai tondũ ithuĩ nĩ Ngai watũhotanĩra atũhotanĩra ona kũrĩa tũgũthiĩ gũthurana nĩ Ngai ithuĩ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie
ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa waki wa barabara ya reri ya SGR ya kuma mwena wa Naivasha kwerekera kaunti-inĩ ya Githumo nginyagia Malava. Ruto arugũririe waki ũyũ mwena wa Narok, akiuga tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo na mũcango mũnene harĩ gũkũria wonjoria wa bũrũri gwata gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Augĩte rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ kũhũtha na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Thutha wa waki wa reli ya kĩrĩu ya SGR gũkorwo ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6 mwena wa Naivasha kumana na wagi wa mbeca, rĩu waki wayo nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria itĩna-inĩ rĩa kerĩ kuma mwena wa Naivasha gũthiĩ mwena wa Githumo nginyagia mwena wa Maraba, ũrugũria ũrĩa ũtabarĩirwo nĩ President William Ruto mwena wa Narok. President William Ruto ugĩte waki wa reli ĩyo nĩ ũkũhingũra wonjoria wa bũrũri wa Kenya na oho ũkorwo ũkĩhũthia mĩthiĩre na ũkui wa indo citiganĩte nginyagia mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie namo. This project is about the future of trade in the Great Lakes region, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan and the Democratic Republic of Congo, which will depend on efficient access to the sea. Oho President nĩ ugĩte waki wa reli ĩyo nĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na oho ũkorwo ũkĩhũthia mĩthiĩre. It lowers the cost of transport across our economy. Every reduction in logistics costs translates into lower food prices, more affordable construction and greater industrial competitiveness. Atongoria arĩa mauma na President William Ruto magitongorio nĩ munene wa maminista Musalia Mudavadi nĩ makenereire tabarĩra ĩyo. Ni mradi wa manufaa sana kwa wakaaji wa eneo hii ya East Africa. I know it had been said by not Kenyans, it was the naysayers who said it is a railway to nowhere. We are just confirming to them that we had a plan. It was never a road to nowhere. We were reorganizing ourselves. I am very proud today that in the last 3 years we have consolidated and stabilized our economy. President nĩ atanyĩtwo kũrugũria waki wa kilomita 107 wa reli ĩyo kuma mwena wa Githumo gũthiĩ Maraba mũthenya wa Jumamothi. The vision of going to Singapore is no longer just a plan, it is a reality before our own eyes. The dream of Singapore is a reality. Wewe ni 2 term na hatuwezi kubagain, tunaachana na mashaitani. Na nikaona tu kuna nafasi ndani ya roho yako. Tuko Singapore. Mimi singojei Singapore hiyo ingine. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi akinyĩrĩirie kuga bũrũri wa Kenya nĩ ũiguanĩire na bũrũri wa Russia gũtiga gũtũma a Kenya makĩria bara-inĩ bũrũri-inĩ ũcio. Akiaria kaunti-inĩ ya Narok, Mudavadi augĩte marakinyanĩria itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa mararĩ na gĩikaro na mũrunawe. Nĩ athiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ metheme gwĩtwara na nja ya bũrũri hatarĩ mifango gatagatĩ ka mabũrũri marĩa marathiĩ na bũrũri wa Kenya. Serikali ya Urusi imekubali kwamba sasa haitachukua tena Wakenya kwa njia ambayo haijulikani na kuwaweka kwa hali ya hatari kwa vita kule Urusi. Na kwa ndege ambayo nilikuja nayo, Mheshimiwa Rais, tumekuja na Mkenya mmoja ambaye ametoka katika hiyo frontline. Na huyo kijana ni kijana wa Narok, anaitwa Kelvin Ledama kutoka Kilgoris. Na ombi langu kupitia kwako Rais ni kwamba Wakenya wachunge kabisa wasiingie kwa hali ya hatari, na ndio kwa sababu mradi kama huu ni wa maana sana, kwa sababu utachangia ajira hapa. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ arutĩte mahĩtia ikundi cia kũhũranĩra ihoto, akiuga nĩ iregemera mwena ũmwe harĩ gũkũmithia mbara na irumi iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria arĩ mwena wa Narok, Ichung'wa ningĩ nĩ okĩrĩire mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mĩtaratara ya gũtwarithia bũrũri na mbere o tiga ũteti wa ngayũkano. Maya magĩthiĩ na mbere, atongoria a kĩndini no mararuta mahĩtia atongoria nĩ gwĩkanĩria mĩario ya irumi kĩng'ang'a-inĩ ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa
aratarĩria. Kwa hiyo hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo ambao ni matusi machafu hayafai katika mtu yote. Thutha wa ngwatanĩro cia gũtetera ihoto bũrũri-inĩ kũrutwo mahĩtia nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rĩu nĩciũkĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, akiuga ngwatanĩro ici itirorota atongoria a mũng'ethanĩro, na araugĩte maratũmĩra irumi na njino kũruta mahĩtia utongoria wa President Ruto. Lakini haiwezi kuwa Mheshimiwa Rais, wakati unaongea ndio wengine wanaamka, lakini wakati wewe unatukanwa hawaoni makosa wewe ukitukanwa, na wewe ndiye kiongozi wetu wa taifa. Sijaona civil society wakisimama kukemea wale ambao wanakosea heshima ofisi ya rais. Najua watu wa kanisa wataamka na wengine wengi wataamka. I want to say, if we are to respect each other as leaders, it must be a two-way traffic. Ichung'wa ugĩte mwena wa thirikari ndũgwĩtĩkĩra mũng'ethanĩro kũingĩrĩra President Ruto. Ichung'wa ugĩte mwena wa thirikari ndũgwĩtĩkĩra mũng'ethanĩro kũingĩrĩra President Ruto, akiuga atongoria acio nĩo ambĩrĩria a ũteti wa irumi na njino. Wale wengine umeambiwa watafute sera, wameshindwa kutafuta sera, wakaingia kwa siasa ya matusi, na nimesikia yale Mheshimiwa Kitilai amesema hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie. Hao Mheshimiwa Rais, kama wanataka kukufanya agenda, sisi ndio tutawafanya wao, na wao wakuwe agenda ya Wakenya. Uge ũyũ ũkĩte ũrĩrĩa atongoria a makanitha mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia njikanĩrio ĩno ya ciugo gatagatĩ-inĩ ka atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ. Watoto wetu wanaangalia uongozi wetu, na wakiona sasa wanatukana viongozi ambaye sisi tunajua si maadui, lakini wanatofautiana na mambo ya nchi. Kwa hivyo ukitofautiana na mambo ya nchi, si maneno yako kutukana mtu, usitukane mtu na kuongea maneno mengine ambayo ni aibu sana. Andũ nĩ hamũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ Njĩtũgwo Wainaina wa Kamũkwa. Na watongoria makanitha na kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ makũmithĩtie na njĩra nene mũtugo ũrĩa wĩyumĩrĩtie wa atongoria kũrumana kĩng'ang'a-inĩ. Maugĩte nĩ kĩeha kuona rĩu atongoria nĩo maracogera mũingĩ wa bũrũri makĩmoria kunĩra tũnua ithegi na matuĩke kĩonereria. Mwandĩki witũ Embu Anthony Ndwiga ũratarĩria. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo vile sisi wengine tunavyofanya. Kama namna gani? Ni mwe ya miari kuma kuri atongoria arĩa one vamwe na Rais William Ruto na mwena wa mũng'ethanĩro iria makoretwo magĩtũmĩra ing'ang'a itiganĩte gũkwama kĩrumana ũndũ ũrĩa ũrarakĩte mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu makĩenda atongoria gũkwama kĩonereria kĩega kĩa bũrũri. Sivinywe chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina propaganda. Akae chini asikae chini. Avinywe asivinywe. Nimemfinya nifinya nisivinye. Nimsukume nisimsukume. Songo sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Atongoria makanitha matiganĩte matongoretwo nĩ mũtungatĩri Michael Mugambi wa kanitha wa AIPCA maugĩte atongoria gũkũ bũrũri nĩ manyũrũrithĩtie bũrũri kumanaga na irumĩrĩa cio makwa makĩrumana mbere ya mũingĩ. Michael Mugambi wa kanitha wa AIPCA Diocese tũrĩ na kĩeva nũndũ wa bũrũri wetu wa Kenya kũvĩtũkĩra maũndũ marĩa rĩu tũrona maina atongoria etu especially maũndũ marĩa mavanĩkĩte kuma mũthenya wa Eco na Egoro kana ũmũthĩ tũigua ũrĩa president maracokanĩria na andũ aya engĩ maithĩinĩ wa mwena wa upinzani. Atongoria a makanitha makiuga atĩ metĩkĩria atongoria gũkorwo magĩtũmĩra njukua ciao cia makanitha gũkorwo makĩrumana warĩrĩ atongoria aya mabatiĩ gũkorwo magĩtũmĩra mweke wa kũreta ũrũmwe na wĩgucano wa bũrũri. Ũndũ ũcio na irumi rĩrĩa atongoria maria ũhoro wa irumi makoraga makĩmake na olagia na gũkũ ĩgakora ĩna freedom ya kũrumana ũrĩa ingĩ nekaruta mbara ũrĩa ingĩenda. Rĩu nĩ ngĩũria nene matige rĩu nĩo marachochea mbara nũndũ rĩrĩa marumana kĩng'ang'a rĩa andũ othe makĩgucaga na andũ arĩa na gũkũ thĩ pezi arĩa maĩ na gũkũ macinani rĩu anao nĩguo magwocerera na marumanage na marũe mbara. Mũvũranĩri wa ivoto cia ũmũndũ kaunti ya Embu Niketratisio Kawe akiuga nĩ ũndũ wa thoni kuona atongoria matongoretwo nĩ rais gũkorwo makĩrumana mwĩngĩrĩ. Taratisi Reri Kawe mũteteri na mũrũĩri wa ivoto cia ũmũndũ nĩrenda kwaria ũmũthĩ nĩ na kĩeva kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wonĩa tũrona nũrĩa tũregua maũndũ marĩa mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ wetu wa Kenya atĩ atongoria mũtongoria arũgama kĩng'ang'a-rĩ nĩ president kana nĩ ang'ethanĩri yake nĩ irumi nĩ gũikanĩria irumi na kũruma andũ rĩrĩa ngĩagia mũndũ ararũgama akauga mwĩ andũ aritũ mũno mwĩ kumbavu ciugo iria twegucaga igĩtũmĩka tene. Kawe akiendekithia andũ kwa magĩtĩana na wa mũndũ kwendia manifesto yake andũ bao kwa magĩtwa njukua na kwa makerumana tũgauga kana Akenya makauga Akenya
aria marenda kuona utongoria mwega, utongoria wa maendeleo, utongoria wa kwikira siringi muvukori wa Wanjiku, utongoria utena ungumari uri wikuo munene muno nginyagi uri mundu makirwa makiuga gofurwa kwiyambia cia andu akuru, kwiyambia cia mayatima. Nge reportera kuma kaunti ya Embu, Betagwo Anthony Ndwiga. Tuthie kaunti-ini ya Kiambu na igoti ni riheanite mwerekera wa gwetha utongoria ungi mweru wa kambuni ya migunda ya Boy Committee. O ni thutha wa rugamiriri aria mariho kuheo ihinda ria thiku 90 makorwo magomithanitie a memba a mugunda uyu na gucamania na gutafania mucemanio wa o mwaka na thutha ucio gutafania ithurano. Na ni mwerekero utanyitwo kunina ngucanio ihinda iraya toria Charles Gikuga Kariuki aratarĩria. Ngucanio cia urugamiriri wa mugunda wa kambuni ya Boy Committee Kiambu ikirie kugia na kihonia thutha wa igoti ria Kiambu kuheana mwerekera wa memba othe gwitwo mucemanio na hamwe na gutafanio kwa ithurano. 90 nigetha shareholders methurire atongoria ao tondu atongoria cio makoretwo kuo ni moneka makoretwo kuo na njira itari ya kihoto tondu ona twageria gukinyira migunda no irendagio ona kwina onda ya igoti kurugame gutigathie na mbere migunda no irendagio kinyo no muthi migunda no makoretwo makimiendia. Kuringana na mucirithania wa igoti nene ria Kiambu Dora Chepkwony ahete a memba aria marathitangite cira wigi urugamiriri wa mugunda uyu igoti-ini ihinda ria gukorwo mathuranite na kugie na utongoria mweru. The agenda of the state annual general meeting shall include at minimum 1. Confirmation of members entitled to participate in the vote. 2. Election of the officials and directors of the fourth defendant in accordance with the law and companies articles of association. 3. Consideration of companies' governance records. And 4. Such other lawful business as may properly be transacted at an annual general meeting. Matongoretio ni Peter Githiomi a memba aya mahandite cira igoti-ini thutha wa kugia na ngucanio cia ugai wa mugunda uyu na utonga ungi wa kambuni ino na kuria gukoretwo na thigithigi nyingi ciegie urugamiriri wa kambuni ino. Twahotanirwo ni Ngai tondu tithuĩ ni Ngai watuhotanĩra atuhotanĩra ona kuria tuguthii guthurana ni Ngai tithuĩ Ngai witũ atuhotanĩra mira haki ritirarumirira ati maundu moru haki kihoto tuturaturiraga maithori na twi guku. Riu maitho mothe maruthiriirie mogaruruku maria megwikika ihinda-ini riria riheanitwo ni igoti na hihi kana ni gukugia na ihumuka ria a memba na ene shares aria matuire metereire kwigwatira kiria mathithineire. Tugie na micemanio nigetha tugie na atongoria aria mekuhota gutongoria gikundi kiu kia Boy Committee nigetha aria maimirwo kihoto kiao nigetha kihoto kiao kioneke na kihoto ni tiri kuria ciana citu igiraka matuko mathutha. Ndira ina hope ati ningawona na umuthi ndakena muno tondu guinuka ndina gikeno ndera Ngai ni wega nitukuhoya nginya turirima Boy Committee nginya tuhande mboco ta ithu handa guku handu-ini ha Inoro FM kuma igoti-ini inene ria Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tukurekereria kaunti-ini ya Nyandarua kuria gikundi gia athomi kiuritie kamiti ya mihaka na ithurano IEBC itafanie mehaririria makinyaniru ni undu wa ithurano nene cia mwaka ukite. Oho no muritie aria matari mareyandikithia ta aikia a kura gwikaguo niguo makagia na mweke wa gucagura atongoria. Patrice Mbili atutirihire na ripoti iyo. Athomi aya rungu rwa gikundi kiria kioikaine ta Transform Nyandarua kuhitukira atongoria ao makiaria mucini wa kaunti ino ni moretie na kuhinyiriria kamiti ya kurugamirira githurano bururi-ini niyo IEBC kugia na uigiriki na kwambiriria mehariria tene nigetha gutikanagie na thina thutha wa gutangathwo maumirira uria weyumiririe
yaumĩrire mwaka wa 2007 na IBC na Supreme Court na wale wote wanajipika mambo ya uchaguzi wakuwe tayari ojo kabisa, tusiwahi rudia mambo yaliyotokea mwaka wa 2007. Hili ndio unemoretie na kuhinyiria kamiti no ya githurano ya IBC kwambika mihango ya guthomithia muingi fata wa guthurana nigetha muingi ukuukirwo na gena ngoro ya gukaumira guthurana. Itwari yakwa ni Macharia Mukua tathomi kana professionals kuma Nyandarua County Toria IBC metikire kuibanga mihariria matene ni undu wa githurano giki turorete gia 2027 uhoro wigie guthomithia aikia kura makiria muno mbeu njithi hari fata wa kuoya kura na fata wa guikia kura ni uriku nigetha kwage bunjo na nigetha murehithie thayu. Mararia ihinde ndiri mwaho wa mung'ethaniro bururi-ini uthiete na mbere guikia mihwa ya gwikwa githurano kiria twerekeire kia mwaka wa 2027 kiahota ugakorwo gitari na waragania guku naguo mwaho uria uranyita thirikari mbaru ugiukirira na kunyonoria miario ino. The Reporter, Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, Jetago Patrice Simbili.